Hĩndĩ ya igongona rĩa mahoya ma hamwe kũrĩ makanitha matiganĩte kĩharo-inĩ kĩa Rũnyenje Cebu ya irathĩro, mahoya maya magĩkinyio nĩ maabithaa wathani wa matũra, atungatĩri, atongoria hamwe na mũingĩ. Muoroto arĩ kũhoera gĩcigo gĩkĩ kĩrĩa gĩkoretwo na ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri, ndigano mĩciĩ-inĩ na andũ kwĩruta muoyo. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩrĩ, mũnini wa county commissioner gĩcigo-inĩ gĩkĩ Jane Waruingĩ augĩte ciĩko ici nĩ ciongererekete na ica ikuhĩ andũ 7 a bamĩrĩ ĩmwe nĩ makuĩrire nyũmba mũtino-inĩ wa mwaki. Tumeandaa maombi kwa sababu tuko na mambo mengi ya kushukuru Mungu kwa vile tumepata mvua, tumekuwa na afya nzuri. Tunashukuru Mungu pia kwa kazi ile ametupatia, na pia tumekuwa na maombi ili tuweze kukemea yale mambo mabaya yamekuwa yakitokea katika sub county yetu. Waruingĩ ongereire atĩ kanitha ũrĩ na itemi rĩnene wagĩrĩire kũnyita gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ waikarania na thayũ, rĩu akĩũria atongoria a makanitha kũhunjia thayũ. Sisi tuna encourage wananchi wakati wako na shida pale nyumbani, labda ni watoto wamekosana na wazazi wao ama ni wazazi ambao wasikizani, mtu yoyote pale kuna shida akuje katika ofisi zetu ili tuweze kutatua hizo shida kwa pamoja, ama aongee na kiongozi yoyote ambaye anaona anaweza msikiza. Atongoria arĩa megwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ maugĩte gĩcigo gĩkĩ nĩ kĩgũmĩirwo nĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na gũcũngĩrĩria ũhagũku wa mĩtugo, rĩu makĩũria thirikari kũrehe atarani makĩria mwena ũyũ nĩguo aikari makahota kwĩyaria. As we seek the divine intervention, Mungu akiwaongea na wao, ni vizuri pia sisi we do our part as parents. Sisi kama wazazi tuko na jukumu, especially hii wakati wa hii holiday ya 2 months, tuko na jukumu ya control, ya kumonitor our students. Na ni vyema pia wakati ambapo tunapata hizi shida tutafute wale ambao tunaita professional counselors, kwa sababu wakati mwingine, wakati tunasema tunachukua sheria mikononi mwetu ama tungependa kurevenge kwa sababu umetendewa kibaya na mmoja mwenzako, tunaona kwamba inaleta maafa, na kwa sababu tukifanya haya yote, sisi tutaweza kuishi kwa amani. Harĩ kĩgeranio kĩrĩa kĩrambĩrĩria mũthĩ wa rũciũ, Waruingĩ augĩte mĩbango yothe nĩ ĩkinyanĩire na gũtirĩ mwana ũgatĩra thukuru kuona ũteithio wa irio nĩ ũrehetwo mwena ũyũ, kũrĩa ningĩ arutĩire mũkana arĩa othe marĩ na itanya rĩa kũiya kĩgeranio. Lakini tunatoa onyo kwa mtu yoyote ambayo angekuwa anatarajia kwamba huu mtihani ataweza kuiba, ya kwamba tuko macho sana kuangalia kwamba mtihani hauibiwi, na pia kuna wale wengine ambao wanazungusha hizo mitihani katika social media na tunajua hiyo ni uongo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Watoto watasoma na baba wale, mambo yataendelea vizuri.